Githomo kia mbere. Uthoma kuma ibuku ria Jeremia 18 kamweri ga 18 nginya ka 20. Hĩndĩ ĩyo andũ makiuga atĩrĩ, ũkai twĩcirie ũrĩa tũkũnũha Jeremia. Ithuĩ-rĩ, gũtirĩ hingo tũkaga athĩnjĩri-Ngai a gũtũruta, andũ oogĩ a gũtũtaara na anabii a gũtũhe ndũmĩrĩri cia Ngai. Nĩtũmũthitei tũrege gũcoka gũthikĩrĩria ũrĩa aroiga. Koguo ngĩhoya ngiuga atĩrĩ, Mwathani, thikĩrĩria ihoya rĩakwa na wĩigue ũrĩa thũ ciakwa iroiga. Wega-rĩ, no ũrĩhwo na ũũru. No o nĩmanyenjeire irima. Ririkana ũrĩa ndĩramathaithanagĩrĩra harĩ we nĩguo ndũkamahũre na marakara maku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Honokia tondũ wa ũtugi waku. Honokia tondũ wa ũtugi waku. Nduta mũtego-inĩ ũrĩa nyambĩirwo, tondũ we nĩwe ũngitagĩrwo ũgwati-inĩ. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku, nĩũkũngũũra Mwathani, tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Icokia. Honokia tondũ wa ũtugi waku. Nĩndĩraigua thũ nyingĩ ikĩaria na mĩheehũ, guoya ũgakĩnyuma na mĩena yothe. Irabangĩra mĩbango mĩũru nĩguo injũkĩrĩre injũrage. Icokia. Honokia tondũ wa ũtugi waku. Nowe Mwathani, nowe niĩ ndĩhokete. We nĩwe Ngai wakwa. Nĩwe ũmenyagĩrĩra hingo ciothe. Honokia kuma harĩ thũ ciakwa, ona kuma harĩ arĩa maranyamaria. Icokia. Honokia tondũ wa ũtugi waku. Rwĩmbo rwa Injiri. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo, na ndarĩ hĩndĩ akagerera nduma-inĩ. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 20:17 nginya 28. Rĩrĩa Yesu erekeire Jerusalem, agĩcokia arutwo arĩa 12 ndundu, akĩmeera atĩrĩ, twerekeire Jerusalem, kũrĩa mũrũ wa mũndũ arĩneanwo kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho. Nao nĩmarĩmũtuĩra kũũragwo, macoke mamũneane kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩguo anyũrũrio, ahũũrwo, na acoke ambwo mũtĩ igũrũ. No mũthenya wa gatatũ nĩakariũkio. Na rĩrĩ, nyina wa ariũ a Zebedi agĩũka kũrĩ Yesu arĩ na ariũ ake erĩ, akĩmũturĩria ndu, akĩmũũria amũhingĩrie ũndũ. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũkwenda? Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩrĩra atĩ ariũ aya akwa erĩ nĩmagaikara ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho ũthamaki-inĩ waku. No Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa mũroria. No mũhote kũnyuĩra gĩkombe kĩa mathĩna kĩrĩa ngirie kũnyuĩra? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ no tũhote. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ti-itherũ nĩmũkanyuĩra gĩkombe gĩakwa kĩa mathĩna, ĩndĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa gũtua nũũ ũgaikara mwena wakwa wa ũrĩo kana wa ũmotho. Itĩ icio nĩ cia arĩa awa athondekeire.
hĩndĩ ĩrĩa arutwo arĩa angĩ 10 maiguire ũguo, makĩrakarĩra ariũ acio erĩ a nyina ũmwe. Nake Yesu akĩmeta othe akĩmera atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ anene a ndũrĩrĩ nĩmacihinyagĩrĩria, nao atongoria acio nĩo ene ũhoti wothe. No ũndũ ũcio ndũkanoneke gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu, nĩ atuĩke ndungata ya arĩa angĩ. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wanyu ũkwenda gũtuĩka wa mbere, no mũhaka atuĩke ngombo yanyu. Amu onake Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatwo, okire gũtungata na kũheana muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mathomo ma ũmũthĩ matwĩra ũrĩa mũnabii Jeremia na Mwathani witũ Yesu Kristo matungatĩire andũ a Ngai na makĩhingia wendi wa Ngai, ona makũrĩirwo maitho nĩ mĩnyamaro, ona kwĩna mĩbango ya kũmoragithia. Yesu atwĩra atĩ wĩra wa Ngai nĩ ũtungata, no ti njĩra ya kwĩyethera igweta, ũtonga kana ngumo. Na tondũ o ũmwe witũ ena rĩtana rĩrĩa Ngai amwĩtĩte narĩo, tũrotuĩka a gũtũkia Mwathani witũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta wĩra wa Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, rĩmĩra rĩtana rĩaku wĩna wĩnyihia, ũkirĩrĩria na ngoro ya ũtungata. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.